Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mwana mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai witũ atũhe twaranĩrie tũmanĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana. Tũthiĩte na mbere kwĩruta maũndũ ngũrani ngũrani thutha wa Easter. Easter yarĩ last weekend na ndĩna ma gũkua na kũriũka kwa mwathani witũ Jesu nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno wĩrutĩte na nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno Ngai akũrutĩte. Ũndũ ũrĩa mwega tũngĩka to kwĩruta no maũndũ macio tweruta tũthome namo na twathoma namo lesson icio tũcihĩmbĩrie na nĩgetha ingĩtuĩka part ya mũtũrĩre witũ hau noho tũngĩamũkĩra kĩrathimo. Ũguo no hoe Ngai angĩtũteithia nĩgetha maũndũ marĩa tũraruta magĩe na twĩrutĩte magĩe na significance thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ kũrĩ na maũndũ ngũrani ngũrani tũkoretwo tũkĩruta kiumia kĩrĩ gĩothe. Nĩ twambĩrĩirie na mũthenya wa Monday tũkĩona atumia arĩa marokire mbĩrĩra-inĩ gũthiĩ kũhaka mwĩrĩ wa mwathani witũ Jesu maguta, no rĩrĩa mathire hau magĩkora hatirĩ mwĩrĩ. Makorire mũraika wamoririe kĩũria, na kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa tweũragia, nĩkĩ kĩratũma we ũmathe ũrĩa wĩ muoyo gatagatĩ-inĩ ka arĩa akuũ? Na tũkĩona nĩ possible ũkorwo wĩho no ũtũraga na memory cia maũndũ marĩa marĩ kuo. Ũrageria gwetha ũndũ mũhĩtũku kũrĩ maũndũ marĩa marĩ kuo. Ngai witũ nĩ update-aga maũndũ. Watigire rĩrĩa maũndũ maku marĩ maritũ, Ngai nĩ acenjirie rũgano. Watigĩte rĩrĩa mũndũ ũcio atangĩakwarĩirie hihi nĩ ũndũ wa rũmena kana rũthũũro rũrĩa arĩ naguo, Ngai nĩ acenjirie maũndũ. Nĩ ta Jakubu agĩthiĩ gũcemania na Esau, nĩ arĩ na guoya no ndamenya Ngai nĩ ororoiririe ngoro ya Esau. Maita maingĩ no tũtũre in the past, tũreke past ĩtũ hold atĩ tũtingĩhota gũthiĩ na mbere na he ũndũ mwerũ Ngai ekĩte. Ũguo kinya ũmũthĩ ũyũ Ngai no aratũria kĩũria kĩu, rĩu inyuĩ rĩ, nĩkĩ kĩratũma mwethe ũrĩa wĩ muoyo gatagatĩ-inĩ ka arĩa akuũ? Ngai nĩ acenjetie rũgano, rũgano rwa kĩeha, rũgano rwa maithori, na ũndũ ũcio nĩguo tũheaga hinya mũno wa kwamũkĩra ciama citũ. Tondũ handũ ha gwĩtĩkia Ngai nĩ akũhonirie, handũ ha gwĩtĩkia Ngai nĩ ekĩte ũrĩa wamwĩhokire, ũthiaga na mbere na memory ya maũndũ marĩa watũraga namo. Na rĩkorwo Ngai atũteithie to embrace the new na tũtige gwetha ũrĩa wĩ muoyo gatagatĩ-inĩ ga kĩ karĩ arĩa akuũ. Nĩ tuonire atĩ nĩ wega tũng'ethere. Ũhoro ũcio nĩ ũhoro twarorire. Maandĩko maratwĩra atĩ Jesu ang'etheire mũtharaba akĩona no korwo warĩ na ruo, warĩ na gĩconoko, warĩ na maũndũ maritũ thĩinĩ waguo, akĩona reke ng'ethere mũtharaba ũyũ, akĩũng'ethera, na rĩrĩa aũng'etheire hau noho grace ya Ngai yariricirwo. Nĩ kũrĩ ũndũ ũtũraga wĩtigagĩra gwĩka, nĩ kũrĩ ũndũ ũkũheaga guoya, nĩ kũrĩ ũndũ ũtũraga ũbangaga ũũ nĩngeka, nĩ gũtuĩkaga mbarĩ ya ngeka ĩkuaga tarĩ eka. Ĩ maũndũ ũiguaga ũũ no njĩke, Ngai arakwĩra ũtangĩambĩrĩria grace ya gwĩka ũndũ ũcio ndĩngĩriricwo. No nginya Jesu angĩoire ikinya rĩa gũthiĩ mũtharaba-inĩ nĩgetha aheo grace ya gũthiĩ through the cross, na Ngai agĩtuĩka wa kũmũingĩria thĩinĩ wa riri ũrĩa warĩ ho thutha wa mũtharaba. My brother, ng'ethera ũndũ ũcio ũretigĩra na wone Ngai agĩgwĩkĩra. Nĩ twathire na mbere na tũkĩona atĩ tũthiaga gũikara mũtharaba-inĩ nĩ kũhĩtũkĩra tũhĩtũkagĩra, gũtirĩ thĩna ũkaga gũtũra, thĩna ndũrĩ mĩri, nĩguo Mũgĩkũyũ augire. Ũguo my brother na my sister, tiga gũtura atĩ wĩtigĩrĩte gũtariĩ kũhana atĩa, ũgũka ũhĩtũkĩre thĩinĩ wa ũndũ ũcio, wone ũhotani wa Ngai, Ngai agũteithie na wone Ngai agĩkũrũĩrĩra. Ũguo tiga gũtura na maithori na kĩeha na kĩ, aca. It is just for a time. Jesu acabire acabire kahinda kanini kana anyarirĩkire o kahinda kanini, agĩcoka akĩingĩra thĩinĩ wa riri wake wa gũtũra. Nĩguo ngwĩciragia ũhoro ũcio mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ riri ũrĩa ũkaga nĩ wa kahinda karaihu gũkĩra kahinda ka mĩnyamaro. Ũguo ndũkamake, kaũndũ karĩa ũrahĩtũkĩra no ga kahinda. O ta ũrĩa ũhandaga mbeũ nini no magetha makorwo me maingĩ, ũguo noguo nakuo thĩinĩ rĩrĩa twahĩtũkĩra mahinda maritũ matituĩkaga atĩ nĩ magũtũra kana nĩ tũgũkorwo namo for forever. Nĩ tuonire mwathani agĩtwĩra tũririkanage ũrĩa atwĩra. Tondũ rĩu wahĩtũkĩra mũtharaba-inĩ maita maingĩ nĩ ũriganagĩrwo ũrĩa akwĩraga. Arutwo a mwathani Jesu matiaririkanaga kũndũ amerite nĩ akariũka, meciria mao marĩ iu nĩ arakuire, ũ wake nĩ ũrathirire, nĩ tũhinge ibuku rĩu. Na nĩkĩo mũraika eraga atumia, ririkanai ũrĩa amwĩrire, nĩ amwĩrire nĩ akariũka. Tokorwo nĩ ũrahĩtũkĩra mahinda maritũ, no no ũkĩhĩtũkagĩra mahinda maritũ ũguo, ririkana ũrĩa mwathani akwĩrire, ndigagũtiga, ndĩrĩkoragwo ndĩ hamwe nawe. Ririkanaga ciĩranĩro cia Ngai thĩinĩ wa maũndũ maritũ marĩa ũrahĩtũkĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre, na nĩ ũraga ũhotani wake ũrĩ hamwe nawe, na nĩ ũrĩonaga Ngai agĩgwĩka wega. Na ira nĩ tũronire atĩ no hakinye handũ kinya uge rĩu nĩ watiganĩria ũhoro ũyũ. Nĩ hakinyire handũ Simon Petro Kĩonanga kĩũndũ gĩkĩ gĩtiarĩ kĩama, niĩ reke thiĩ ngatege thamaki. No Mwathani nĩ amũkorire kũrĩa ategaga thamaki. Na tũrona atĩ grace yaku ĩngĩthira handũ, coki ũkinye handũ nĩho ũrenda gũcoka, handũ hau no hakũ reject. Iria rĩrĩa Petero mategaga thamaki ũtukũ mũgima matigana kuona kĩndũ. Reke tuthiĩ na mbere kũrũmĩrĩra na njĩra njerũ iria Mwathani aratuonia, kana nĩ tũrona ta ciĩna umithio kana itirĩ na umithio. Nĩgetha summarize the message yothe ya Easter, nĩkĩo ndĩraiga ũtatiga ndakora. Nĩ harĩ ciugo ciahũthĩrirwo Mwathani Jesu nĩ kũrĩa Johana 12 mũthenya wa 24 augire atĩrĩrĩ, ngũmwĩra atĩrĩ nama, na nĩ warera tiga hĩndĩ ya ngano yambire kũgũa tĩri-inĩ ikue-rĩ, itũraga ĩrĩ ika, no ĩngĩkua nĩ ciaraga maciaro maingĩ. Mũndũ ũrĩa wendete muoyo wake nĩ kũrwo akorwo nĩguo, no mũndũ ũrĩa ũthũire muoyo wake arĩ gũkũ thĩ nĩ akaũtũria nginya muoyo wa tene na tene. Jesu atangĩakuire, we niĩ na we na niĩ tũtiangĩonekanire. Maumĩrĩro maingĩ mohonokio marĩa twenjoyaga mũthenya wa ũmũthĩ matingĩonekanire. Nĩ kũrĩ maũndũ tũhĩmbagĩria magatuĩka ma gũtũhat, na nĩkĩo maandĩko maratwĩra atĩ tũrekererie. Ngano ĩtangĩgwa tĩri-inĩ ĩkue-rĩ, itũraga ĩika, nĩguo Jesu oigire. Nĩ kũrĩ maũndũ tuonaga ta marĩ ma bata mũno tũnyitĩtie kinya nĩ maratũhati. Maandĩko ma Ngai maratwĩra ũtatiga ndakora, rekereria. Jesu akĩrekereria, Jesu akĩrekereria arutwo ake akĩmanengere kũrĩ Ngai, na tũgĩtuĩka gũciarwo, tũgĩtuĩka mbeũ nyingĩ ciaciarirwo kuma kũrĩ gĩkuo na kũriũka kwa Mwathani witũ Jesu. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũhĩmbĩirie mũno mũthenya wa ũmũthĩ kinya nĩ ũrakũhat? Ngai aratwĩra rekereria, ũnengere kũrĩ Ngai. Ũtangĩnengere Ngai ndũngĩona ũrĩa angĩka. Nĩ kũrĩ ũndũ Ngai aratwĩra tũmũrekererie, tũmũnengere, na tuone ũhotani wake thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Reke tũhoe. Nĩ twacokia ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na watũririkania atĩ ũtatiga ndakoraga. Tũtangĩtiganĩria maũndũ marĩa tuonaga ta marĩ ma bata mũno, na tũreke ũtuĩke Ngai na wathane thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Mwathani, twatũra tũgiĩkaga rĩrĩa warekereirie ũhoro wa mũtharaba na ũkĩneana, nĩguo twatuĩkire a gũciarwo, nĩguo maumĩrĩro maingĩ na maũndũ mega marĩa tuonaga thĩinĩ wa ũnokio monekire, noguo Roho Mũtheru atuĩkire wa gũitĩrĩrio. Nĩ tũrahoya ũngĩtũteithia maũndũ marĩa tũhĩmbagĩria kinya magatũtuĩka ma gũtũtura. Mwathani, tũteithie tũtuĩke a kũma release, tũtigane namo na tũkũrekererie, nĩgetha tuone umithio ũrĩa umanaga na kũrekereria mĩtũrĩre itũ kũrĩ we. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria, gũtũtara na gũtũruta kiumia kĩu gĩ gĩothe thĩinĩ wa Kristo Jesu twohaya na twetĩkia. Amen. Amen. Nguga Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho na nĩ ndakena mũno, my brother na my sister, nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na niĩ. Kathy Kate blessed. Hallelujah. Nĩ thengio mũno my sister nĩ ũndũ wa support yaku, ona nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno ituĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Nĩ ndĩmwendete andũ a Ngai. Ririkana atĩ haha tũkaga kũmanĩrĩria na kuona ũrĩa tũngĩtuĩka kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ, na nĩ ihoya atĩ message iria tũkoretwo tũkĩruta hĩndĩ ya Easter nĩ ikũrathimĩte, nĩ igwakĩte, na nĩ tũgũtuĩka a gũci implement nĩgetha tuone umithio wa Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Tindai thayũ, Ngai amwĩke wega na amũtuge, na nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno ĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Tindia thayũ na nĩ thengio mũno. Asante.